Ugoko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, kwenye video ino dona trend ugoko online, Kamau wa Kang'ethe akiaria. Kamau wa Kang'ethe arauga atiriri ati andu aria me mwena wa thirikari as we speak matiramwera thimu, ati higwa Kamau mekore Inoro makenda gu clarify kindu kuma kuri atongoria aya mwena wa thirikari ati matiroerwo thimu, matira respond. Niki gitumi kinene niki ati ni tondu Kamau wa Kang'ethe ni ma invite Gachagua, ni marehire Gachagua thiini wa show yao. That's the kiunikio gitumi kiratuma ati riu andu ame mwena wa thirikari matika mwere thimu, matika macokerie ciuria ciao, matika mathikiririe ati rukuwa no guwa. And still on this episode, ladies and gentlemen, kole all karao hena video dona trend atumia na athuri magoreirwo irato ne thirikari ikia mundu pia irato kole ndakora atiriri mathaithwo na kila kindu kole all karao irato. Video ni ngumukira aha mumione, ladies and gentlemen. Now as we speak, mwena wa thirikari ne thiini wa video no ngumukira mukuiga Kamau wa Kang'ethe akiuga ati andu ame mwena wa thirikari matira mwera thimu simply because nima arikire Rigathi wa Gachagua kuria kwa Inoro. Number 2, nituona uria Kinara arahorana na media through tweets ciake kana through Twitter iria arandika kana through post iria arandika kule mwena wa X. As we speak, na ndio very important, media as we speak ni ehereire regime ino. It's a big win kuri andu a bũrũri wa Kenya. Higwa media itari mwena wa thirikari ino. It's a big win kuri andu a bũrũri wa Kenya. Kenya bedu mukira video no ya Kamau wa Kang'ethe mwigue uria arauga. Neguka to discuss orosho. Yo video ladies and gentlemen, kindly subscribe. Taru urathi handu kero we kwanja murari na ng'ania. Riu ndikurehe andu ona tigo guo tarugo na ngore kindu kingi ona twa mahuri athimu tumorie clarification andu a thirikari matiratuera thimu maticokagia nigetha riri turenda riri clarification nigetha tukiaria uhoro haha ri twarie from a point of knowledge. Yes, wa muhuri omoria atiriri hana haha na atia ndakuoya ati we kwanza mulikuwa na Gachagua juzi riu njurire Gachagua ithu turi miena yothe thirikari yo kana nginya tuge uria reka na mung'ethaniro wo kana nginya hoyo kanya gakuria uria tondu mung'ethaniro ni kung'ethanira na uria thirikari ireka. Thirikari kiria reka ne thirie na nyinge muno maundu marekirwo kiria rehe maundu metha-ini transparency. Guys, wone maandamano maya magithira andu makiigana andu amwe mwena wa regime ino matiroera Kamau thimu kamuri ya clarify kauga mati mwena wothe no ati tondu marehire tu Rigathi wa Gachagua matiramwera thimu kario marenda ku control media. Of late tuonete regime ino ni tera control magoti, tuona uria magoti matua cira kesi ya Rigathi wa Gachagua, kesi ya Newton Karish ni tera control magoti no ni arimetwo pio go control media. And that's a big win kuri andu a bũrũri wa Kenya tondu media ni yokaga eka expose maundu maria mothe regime ino ireka. So when media itari mwena wa regime ino, it's a big win. Tony ni ahora Standard KTN hamwe ndamukira video K24 mamucokeria aini Kamau wa Kang'ethe na mara complain about mwena wa thirikari na ndamwirire anakoro kwa mugeni mutare thaici ni mahonokete kwina hingo matarare honoku no thaici riu ni mahonokete ni taturatwara nao thaici kwa hingo maragomete muno no thaici ni tatwi hamwe nao ni matigire kuira ngoro matigire kuigwa kinyiria. But when media etare mwena wa regime ino, media te mwena wa thirikari ino, it's a big win tondu aya nio mararia makamenyithia andu mauru maria thirikari ino ireka matekuhitha.
It's a big win. Ona akorwo hari igoti-inĩ nĩahuana ta hihinyĩte kana yahinyĩte magoti maitũ mwena-inĩ wa media, na media nĩyo ĩkinyagĩria andũ ndeto ona kũrĩa gĩcagi-inĩ. It's a big win. Now guys, ketũthiĩ kũrĩa Ol Kalou. Ol Kalou, do you know andũ magoreirwo, atumia na athuri akorwo magoreirwo iratũ kũrĩa Ol Kalou? Hena video ndĩrenda kũmwĩkĩra muone kũrĩa mena itambaya na ngobia cia mũcina na UDA makĩheo iratũ na mĩrĩngĩti. Ĩno video ndamwĩkĩra, ladies and gentlemen, na video ĩno ndamwĩkĩra haha hena nĩmekĩrĩte rwĩmbo fulani, nĩkĩo itegũtinda ngĩmĩkĩra ũguo. Ĩna rwĩmbo fulani nĩ ũndũ wa copyright, ndikwenda holo wa copyright. Ĩno nĩyo mbica, na ũngĩrora atumia aya na athuri aya akũrũ nĩũkuona nĩ iratũ, ona mena iratũ cirarutwo box-inĩ makaheo. Na ũndũ ũrĩa itamenya nĩ atĩrĩrĩ, atumia na athuri aya andũ aya mokire makĩoya namba ciao, mokire makĩmathima kĩratũ, makĩmoria inyuĩ wĩkĩraga namba cigana, magĩũka makĩoya namba ciao kana gwathire atĩa. No menya hau nĩho itiraerewa tondũ matingĩthi magũre iratũ nduka-inĩ oro ũguo moke kũhe andũ. No ngina nĩ mambire kuoya namba cia andũ aya kama matioire, by the way. But anyway, ona meka maũndũ maya mothe, Sami Kamau Waweru niwe andũ a Ol Kalou marenda. They have tried a lot of things. No maũndũ maya mothe nĩ magũthĩte rũthingo. Kũrĩa Ol Kalou nĩ kũgũkorwo na gũbundithia regime ĩno. Nĩ gũbundithia regime ĩno kũmũbundithia kamũtugo. And nĩ gũkona change ya politics nene mũno. Candidate wa UDA ahotwo kũrĩa Ol Kalou, siasa cia bũrũri wa Kenya cigũcenjia immediately. But hena ũndũ niĩ ndatinda ngiuga, because they have done a lot of things kũrĩa mwena Ol Kalou, nĩ ndatinda ngĩcokera ũndũ na ngũtinda ngĩcokera. Tũtikambe kuona ta tũhotanĩte. Mũthenya wa gĩthurano nĩkuo tũkamenya kana tũhotanĩte kana tũtihotanĩte. Na mũcina tũngĩthi in a free and fair election nĩ ahotanĩte ũrĩ na kura nyingĩ mũno. Andũ no magerie gwĩka a lot of things, maũndũ mangĩ moru, igetha moe ũhotani ũcio. So regime ĩno kana team ya Rigathi wa Gachagua, you need to have team strong. You need to have agents very strong, arĩa makamũrorera kura na arĩa makamũrũgamĩrĩra. You need to have very strong people, andũ matangĩgũrwo, andũ matangĩgũrĩka thĩinĩ wa wadi icio ci thĩinĩ wa Ol Kalou. Do you know wadi cigana thĩinĩ wa Ol Kalou? But thĩinĩ wa wadi icio ci thĩinĩ wa Ol Kalou constituency, wadi icio ciko, you need to have, kana in any polling station thĩinĩ wa Ol Kalou, any polling station, tondũ kũrĩa citaragĩrwo harĩ polling station, you need to have very strong agents. Tondũ ũguo tu, you have to make sure ũrĩa wajikwa wa mũhĩa arauga ũguo nĩ gwathi ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũkauma nja ũkawĩikia kura. No nginya mũgĩkorwo mwĩ macho na mũkona intel ya kũigana, igetha ũndũ wothe ũgĩkĩka mũgakorwo mwĩ naguo. Yes, you need to have a very intel strong mũno. Ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ mũramenya, ũndũ wothe ũgĩthiĩ na mbere mũgakorwo mũkĩmenya, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo na intel nene mũno. But anyway, reke twetetwo nĩ ũrĩa gwathi na mbere, but I just hope Kamau nĩ akahotana. I just hope kĩrĩa maũndũ marĩa mothe regime ĩno akagaria nĩ gũkarema. Kũrĩ gwa podcast tũgĩthurana kĩu nĩkĩo kĩra determine fate ya Kinara ahotwo kũrĩa UDA kwĩca maneno, especially thĩinĩ wa Mount Kenya region. Kũrĩ gwa podcast moni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you very much. Guys, it is what it is. Kwani kwa nini?